Yes. Thank you muno githina mbere kwirorera Inooro TV kumurika Kirinyaga kimwe twina Senator Charles Kifiro. He mundu auga atiriri, no more taxing. First use money being stolen. Ciambe iria cietwo ciambe tuone ni ciacokio. Tutige kuongererwo igoti turi anogu. Ta mucokerie na njira nguhi ucio. No ndimucokerie ndimwire atiriri. Ni undu mwega kuga twambe tuhuthire mbeca no mbeca ici no igutiki kahinda igigeka atia igigoka na tutikirugamia gutwara ndawa mathibitari-ini tutirugamia maundu maingi koguo wega ni tukombaini cieri na tu hope riria maguta maitu mari ambiriria kwendio na maundu moke ma stabilize mbeca maundu maria maingi tuongereirwo ni mari thithi ni kaundu ke hinya gucokia maundu na thi no turie thirikari na atongoria aria ithuĩ tuthuritwo tukorwo tukimuguo ati to nginya ingo ciothe tuongagirire tungi achieve maundu maria turenda na njira ingĩ tukwaga guteithia kiria kwi mabũrũri nginya maheaga andu ao mbeca cia thigũkũ Kamau ta bũrũri wetagwo ni Spain no na Norway na China gwĩ kũndũ andu maheagwo tũbeca no kaĩ gũkũ gwitũ tũngĩgakinya hau tũgũkinya rũciaro rũrĩa rwĩkuonerwo kuona ruo na guo gũtuĩkaga atĩrĩ mũrĩmi tiwe mũrĩi haya itukeri horo wa mathirĩ rĩ ndiona counties cina mathirĩ maingĩ mũno itarĩte suppliers na kĩũguo senators mũreka atĩa rĩu Kamau au nĩho ngwenda no nyende tuiguanĩre atĩrĩ tukiaria thirĩ ũrĩa tukobete thirĩ ũcio tũroiga mũnene harĩa nĩ twagĩrĩire twĩrwo county government na national government ina mathirĩ ma mbeca cigana cia andũ arĩa mamahete services andũ arĩa makaga mabarabara andũ arĩa masuppliete na maũndũ macio I can tell you tondũ ndĩ committee-inĩ ĩrĩa ngwĩrire tukiaria na counties ina indo ciretwo pending bills in excess of 100 billion currently icio no makarĩha rĩu rĩ nĩ ciratuĩka verified tondũ kũrĩ andũ angĩ nao masuppliire rĩera but in that process kwĩna andũ aingĩ mũno masuppliire genuinely na matirĩhĩtwo na nĩ gũtahwo maratahwo serious problem na no mĩaka ingĩ mũndũ ũkoya karũni ikĩrĩria wathire ũgĩkomba mbeca bengi ũkĩrwo mbeca ici tondũ nĩ wakomba rĩ ũrĩrĩhaga na interest bengi ndĩkenda kũmenya kana we mũrĩhe kana ndũrĩ mũrĩhe wa kerĩ angĩkorwo nĩ ũrarĩha igoti kwanza VAT na maũndũ ta macio on every 20th of the month ũkambĩrĩria gwĩka atĩa KRA ndĩgagũcamĩra atĩ ndũrĩ warĩho nĩ warĩho na ũkongererwo penalty so ndagĩka ya mũico ũkona wakorwo wathondekaga 30% profit ugakorwo na hathara so no jurie thirikari both national na county government tutige gutumira kindu twitaga suppliers credit thirikari na county governments riu ni ikwenda itige mutugo ucio wa gutumagira suppliers credit tiga ikuheana wira akorwo atire mbeca rimwe ni rio kioro na twina mathina mamwe tondu mbeca ici ingicoka mabũrũri-inĩ ri akire cio ikwambĩrĩria gutumika guku no igwa andu makiuga gutire mbeca ndio gũgithiũrũrũka na kũu kũndũ guothe niĩ mbeca ciathire kũ twacionaga hingo ya Kibaki rĩu tũtiiguaga gwĩ mbeca kaĩ mbeca ciathire kũ andũ nĩ marĩ kaĩ Jubilee kona thuma pending bills icio both in national government and county government should be given priority andũ arĩa masuppliete na arĩa marĩhĩte genuinely tondu ni verification ni iragiko ni manengero mbeca icio na ihenya mbeca icio igũcoka nakuo marihe magoti thirikari yone mbeca icio ciambĩrĩrie gũcirculate ati tutikahure biashara na county matarĩ na mbeca urenda suppliers credit niki it is na by the way one of the issues turahĩtũkia in one of the recommendation it's promote payment bill ukuga atĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ akorwo we nĩ wa supply supermarket na kĩndũ ta iria yes na nyama ureterera thikũ 30 niki na iria rendagio na thikũ 2 ureterera thikũ 30 nayo thirikari na county government ule imenyerete ni ati ũgũthi wĩro nĩ ũkarĩho certificate warehe within 30 days ona no wĩro nĩ ũkarĩho interest kwĩna andũ mena mĩaka 2 matarĩ marĩho mundu ũcio ndagathondeka ona nduru na nĩkĩo ũrona project ikoragwo ina goro ukaigua project nĩ iragĩa goro tondũ mũndũ agendia kĩndũ nĩ arafactor kaũndũ kau gawa kerĩ corruption ĩno tũraria ũhoro wayo riria gũtuĩkire nĩ ũrĩthiaga gwĩtindĩkĩra mbeca nĩgetha ũrĩho tondũ nĩ cikarire mũno no nginya you are creating ground ya corruption yes na no wacira hau seneta no watũtara nĩ tuohĩga ũhoro ũcio wa kũhũra biashara na thirikari rĩ county cio mbia cigana county
Rĩu irahetwo I think 320 billion or 320 billion thereabout. Na mena thirĩ wa bilioni igana. Nĩ koguo mangiuga nĩ kũrĩha ici ciothe rĩ matigwo na nĩ thĩna mũingĩ. Bilioni 200 ma twendi. Na mĩcara njigua ĩthiaga nuthu. Gũkaga mbeca cia development. Na nĩkĩo ũroiga kaũndũ karĩa kangĩtũreka. Kaitũ yohire na gatiba ĩno. Acha kaũndũ karĩa kangĩtũreka rĩ. Gũtirĩ tũtige ku blame gatiba. Nĩ strategy kana njĩra ĩrĩa tuoyaga ya gwĩka maũndũ. Nĩ twagĩrĩire kwa line maũndũ marĩa maitũ tũrenda na kĩrĩa gitũ twĩnakĩo. Tũtige kũrũma kĩndũ kĩnene tũtangĩhota gũtanuka. Kaũndũ karĩa kangĩ tũrarora tuhana ta atongoria arĩa tũkugana nĩkĩo kũigua nĩ tũrarora nĩ ũhoro ũyũ wa mbeca ici igayanagwo cia gũthiĩ kaunti. Tuhana ta atongoria na nĩ ndĩrona atongoria nginya mitandaoni arĩa okugaga rũrĩrĩ ũrĩa twaragia. Turugĩte rĩu kahinda gaka formula gĩũka. Tũtigũcoka kũigananagio na kũndũ gũtarĩ andũ. Na nginya mbeca iria ciĩtagwo cia CDF onacio nĩ itigae kũiganania na kũndũ gũtarĩ andũ. Mwea constituency igatuĩgaga Mwea constituency nĩ nene mũno ĩ ward ta 8 ĩkaigananagio na kũndũ kwĩna ward ĩmwe. Yes, kana ka kũndũ atigatuĩka nĩ cigayo rĩu na ward igayo na andũ. It is a one man one vote. Kai gũthiaga atĩa? Yethithĩtie representation. One man one vote. Nacio mbeca 1 shilling 1 man. Ugo tutwarane ugo. Kane kararĩa. Mbeca igayo na wĩingĩ wa andũ. Na wĩingĩ wa andũ. Na kuo gũtiganio. Tutigocoka tukiuga atĩrĩ nĩ twamba twagaya ũguo. Angĩkorwo kwĩna andũ ahinyĩrĩrĩku rĩ, tũbeca tũrĩa tũkoragwo harĩa matigaĩrwo. Thirikari ndimenye ũrĩa kũmarora. Rĩu rĩ, gwekwo ũguo rĩ, Turukana ĩgakũra rĩ. Marsabit ĩgakũra rĩ. Angĩkorwo matakũrĩte mĩaka 5, mĩaka 6, rĩu tũthiĩte mĩaka 6. Na Turukana heagwo 11 billion. Kirinyaga kĩheagwo billion 4. Magakũra rĩ. There has to be a time limit. Ya kuga mwĩkũriei, mũno mũtigĩtũra mũheagwo mĩaka yothe. Nĩ mũtigĩtũra mũheagwo mĩaka yothe. No nginya ũkorwo na time limit. Yes. Turukana nĩ tũramenya nĩ mwagetigĩtwo na thutha kana kũrĩa kũngĩ. Mĩaka 6 mũtũrĩte mũheagwo mbeca nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Tũtikiuga mĩaka ĩngĩ ĩrĩ. Mũkorwo na mĩaka 8. Mũngĩkorwo mũtakũrĩte, mũtekĩte ũrĩa mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩka na mbeca icio. Ciamba irengo na nuthu. Tondũ ona mũheani nĩ agĩkaga. Ndũĩ mũrũmĩrĩro ndamenyaga igĩthira. Na wa kerĩ, ndũngĩambĩrĩria kũherithagia andũ arĩa mararuta mbeca iria nyingĩ. Gũtigĩtuĩka Kirinyaga nĩra contribute mbeca nyingĩ na tũtũre mĩaka 10 mĩaka 20. Tũteithagia andũ na kũrĩa. Tarĩu Kirinyaga ĩrutaga mbia ta cigana? Iria ciokaga gwĩ bũrũri. Kwĩ bũrũri. Ndirĩ na figures correctly no nĩ njũĩ tũheagwo kĩndũ 4 billion. Ndauga rĩrĩ. Iria tũrutaga. Iria ciokaga. Kirinyaga. Nĩgetha ikagayo. Thirikari yamba kuoya ĩgacoka kũgaya. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, although ndirĩ na figures icio. Mũcere, kahũa, mĩciri. You know those French nyanya na indo ta icio ũguo. Ucoke orore macani. Nĩ maũndũ ta macio mothe. Cumulatively ũngĩrora rĩ, nĩ ũkuona Kirinyaga it contributes a big kit. Ũgacoka kaneo. Tũbeca tũnini. Icio ingĩ gathiĩ gwaka Turukana. No Turukana ĩrĩ o Kenya. Na kũrĩ andũ a Kirinyaga maikaraga. Na tũtirarega. Nĩguo ndĩroiga. Nĩ mahetwo mĩaka 6 na nĩ mekũheo mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Iyo nĩ mĩaka 7. Angĩkorwo nĩ mahetwo meteithie nĩgetha makinya ta marĩa tũtakinyĩte. Reke matige gũtũra maheago. Mamenye atĩ reke ona yake. Reke twĩke atĩrĩ. Na mũheani nĩ anogaga. Mũhuko ũgĩthiraga. It's not a pit bottomless. Nĩ ũkaga atĩ na ningĩ ndũgũkĩũraga arĩa makĩrutaga wĩra ũmorage ngoro matige marĩa mũrĩ kũruta. Ketume hau mheshimiwa ndikerwo nĩ ndĩra promote yo kabira. Ketume hau. Good morning Senator na Kamau. Senator, be on the lookout ũhoro-inĩ wĩgiĩ irrigation bill. The NIB top management is against it. Bill ũrĩa gũtwĩraga ũhoro wayo and they can easily influence ũhoro wayo thĩinĩ wa Senate. Ũyũ atagwo Ndung'u nĩ mũrĩmi wa mũcere kũrĩa Mwea. Ndung'u ngwenda gũkũhakicĩra ũũ. Mwathurire na mũgĩtũthura na atongoria ũrĩa mwathurire ndĩna ma. O ũrĩa Kabinga wa thaya ararũĩrĩire bill ũyũ
National Assembly niguo ndimirorete ndiramirora ta iria riracamuka ndikae gwika ndikae gucenjio because I have an interest ya kurangira andu akirinyaga na muno andu amwe indi uratinda hari yo ndiramirora uguo ta iria riracamuka na luckily chairman wa committee iyo ni Senator Ndwiga wa Embu our neighbor tumiroraga uguo ta iria riracamuka thegio turabatara atongoria tacio maroka magatucanura tukona kuraihu uyu etagwo Shiko Katana ari itura ria Marurui he mundu rajuria etagwo Mbui wa Githurai uria mheshimiwa senator mareka te horo wigi revenue collection tondu counties nyingi mbeca iria ciunganagio kuo ni ciathire thi kaundu kau nite karorete na gutire senator ukaga committee ria ngorago tutamuragia compared na revenue ria yoganagio ni county council the fact county councils na iria munganagia ihana atia now he mbeca iheanagwo ni undu wa kindu gitagwo fiscal responsibility kana unganirio wa mbeca angikorwo watagetete wa budgetete kungania milioni 500 ri unganie milioni 400 ukaga kuheo mbeca it is based on performance no ni turugecenjio kidogo nigetha na audit uri urakirora mathamu maku na project ciaku uri ureka ituike factored in we county nyingi muno itena heo mbeca icio ikoragwo about 6 billion 2% of the total money tari gukarora county Taramo ni undu yacetete ka budget kanini na achieve ikaheo 1 billion out of the 6 billion extra ati ni undu ni ra perform uri ingiuga ni gucokeria ucio uri no heanaga mbia ici it's allocation. Yes, it is there. No, it is what we call ni ajeni riu. The revenue allocation. Now, na munene wa budget Agnes. Now, uria turera counties ni ati there is a target there. Ndukarekererie mbeca ici tariu Kirinyaga ngwiciria ni ndina heo kindu. We lost almost 300 million or thereabout. Ni undu wa kwaga gukorwo the previous regime ni aremirwo ni thirikari ya ndathi iria target iria ya set. So ona formula ona tukiuga gecenjio mbere ya cenjetio there is a performance kwina kiheo kia andu aria mareka wega in terms of revenue. Koguo counties are fighting day and night. No ni turakimera mutiga set target yithi nigetha ati mukorwo mugikinya hari tondu ningi no mekire ngerwa no mekire ngerwa thi ndu ati ginya kana nigetha hote kuruga haya no wageithio ni mheshimiwa Gicimu wa Githiji wa kuria kundu gugwitwo Gicogo aranjira ni rutithanagia wira muno uri senator na abunge na MCAs for the benefit of Wanjiko wa Kirinyaga. Asante sana Gicimu na barabara iria itagwo ya Kutus guthie ginya Kithure tuturatumirwagirira na Gicimu na ndirakenire tondu ni turageire contract ongi mugeni barabara yo turuireire muno nginya tukahitania na andu no riu ni kurika na ni tuhakikishiiro no nginya ri thegio cia tukirekereria ri ne twaria cia bara no he mundu wikaraga Nairobi etagwo Margaret no ku twagweta Gicogo niki thitima ya Gicogo Kariro egucetie uguo na muno ni micie ya andu aria akuru mangikorwo makimienda muno andu acio ni concerned koguo uhoro wa thitima mwena ucio tukurora uhoro wa thitima ni ati ni twina good relationship na nene ya thitima na ngwiciria mheshimiwa Gicimu ni andikire kuria guothe kurendeka thitima na tugitwarira CS wa ndui wa thitima na kwina mbeca na ni uraigwa ikiro cia transformer abunge makiuga itikarengo nigetha mbeca icio ikorwo mbeca icio itumike na gutwara transformer na tukihope transformer tutigukirehero iria thuku tukurehero iria na ni muthi abunge marathi mucemanio abunge ya Jubilee tathereria Githaiga shop kia Njaga kwa hiyo 65 kilometers dia ni barabara gani itawekwa rami hiyo 65 kilometers tukuma Mutithi tuthi Kandogu tuthi Kagio tucoke tume Kandogu tutwikanie ugo tutwikire tukiuria Nguka tuthie ginya kundu gwitagwo barabara ya Mwea aria kwina muthigiti tucoke ni kwamba togwe ya Ndomba ya kundu gwitagwo Ndaba yuke nyita na barabara ino ya guthie Kagio gucoka kuma Barico Getuya Kagumo Kiamaina Gatwe tucoke tume Kagio tuthire ya Gathaka tutumirire kia kagundu gwitagwo kia Ngwaci no twakinya Gathaka ni turoririe tukaheo ka variation tuka negotiate
nigetha yumire kundu gwitagwo thiguku niguo thengio muno ni wagithio ni mundu witwa Jackson Kafuko wa Kutus Kirinyaga auga senator muhotani he mundu witagwo Boyman kuma Kagio Kirinyaga arauga ni concerned muno na mugunda ucio wa Mwea no woiga ni kuracirwo thaici tutingiuga mugunda wi Kirinyaga kana wi Embu ugo horo senator ni no njokirie ngatho muno njokirie noro ngatho ona ni gukihe kanya gaka hote gukorwo ngiaraniria na andu a Kirinyaga na andu a Kenya njoke njire andu a Kirinyaga tutikakue ngoro twina andu atongoria aria muthurite na ni nguga haha othe ni turikaniire mundu arute wira uria athureirwo na ni tuiguaniire na tukaruta siasa mwaka wa 2021 na koguo mbere nigetha mundu agakiugaga we ndure waruta wira waku no niguo wikaga mundu ukorwo kienda gitiri kiakaria hingo yo no riu akorwo we MCA twarikanire mundu aruta wira wa MCA wakorwo we senator fanya kazi yako na governor women rep na my MPs and I'm happy ni turakinya ikinya ri na gutire guthie kana atongoria bururi moka gutire guthie kana icio ndeto ni tutigite tuona au tutikeiguanaire tukoga atiri we akorwo tuka gwaku gicugu na mutongoria wa bururi okari we niwe munene muthenya ucio we niwe koigi twathi kure kungi niona ndimera ndienda kwaria muno tondu waria muno ri munene wa bururi ndegukeraga gutiga indo ku mwakiaria mu mwaruta na nguo thengio senator thengio muno wacoka Kirinyaga mageithie ucio ni mheshimiwa Charles Kefiro ni senator wa Kirinyaga County na no investor ni alikuwa twarie uhoro wigie co-invest na no akigwa niwe chairman wa committee ya tourism trade na industrialization leke ginyie ndeto icio hau gatha wajeri igira uturigithirie ciganona na tukumenya makiria thutha ucio Njoroge wa Githĩnji ni ukorwo akiaria uhoro wigie urimi ni ukorwo na mugeni makiaririria maundu makonie urimi wa avocado titagwo kumagwo ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na maitwa njiraga atiriri utamerithitie ndaigaga murothi tidia thayo.